mwirori ngiuga nĩ kũhũmũka kumbe nĩ mĩario tũraria nĩgetha tũkĩone nĩ maũndũ marĩkũ maya ma gũkinyĩra gũkũrikania mũciĩ na Kameme TV ndereti-inĩ ya Ng'ũndũ na ikorwo mũciĩ kana telefoni Njũgũna wa Ng'aa tukĩrora maũndũ marĩa mothe megiĩ mĩgũnda ĩno itũ na ningĩ kĩũria kĩnene ũmũthĩ twagũra mĩgũnda halafu kĩu nĩ kĩũria gĩa Sampesa no nake Gatho wagĩcokia akiuga mĩgũnda ĩno tũgũre na kũrĩa ĩciarane tũke tũgũre taũni twĩre Sam ũka amĩake kana tiguo andũ aitũ haya kũrĩkĩtie nawe reke njoke mwena ũrĩa kĩũria ndakorwo ngĩũria ndagũra mũgũnda wĩna kũrĩa gĩthaka-inĩ wakorwo kĩnjĩra o tiga kũgũra ndĩige hau na niĩ Njũgũna wa Ng'aa ndĩ Nairobi hena ũndũ ingĩka naguo mũgũnda waku wagũra rĩ na nĩguo tuĩke waku kũna rĩ gwĩkĩra rũgiri ndũcoke ũrĩme mũgũnda rũgiri nĩ ũrakuga hena mũndũ haha hena mũndũ ona ũngĩkĩmenya nĩ waku atĩa wagũrire mũgũnda ũgĩũtiga ũgĩthiĩ Nairobi ũcokage thutha wa mĩaka 10 ndũĩkĩre karũgiri nĩguo ona mũndũ akamenyaga haha nĩ harĩ mwene ndũcoke wĩkĩre ũcimbe mũgũnda waku no ũhande nyeki ya ng'ombe nĩ gũkũhe mbeca haya ndũhande mĩtĩ ona thikũ ici ningĩ gũtikĩrĩ na mĩtĩ ĩno ya avocado macadamia mĩtĩ ta ĩyo no ũhande na mũgũnda waku no ũreka atĩa nĩ ũrahandi gatigire hena kĩndũ rĩrĩa mũgũnda ũrahandwo ũguo rĩ kana ũrahandwo mĩtĩ rĩ ta rĩu mũgũnda ũrĩa nĩ tuge ũrethiĩ kũgũra mũgũnda na gũkũ cieni-inĩ mũgũnda ũrĩa ũriganĩtie na waku rĩ ta rĩu gwakwa nĩ njirigĩte na ngahanda mĩtĩ rĩ no ũhanane na ũcio ona ndũngĩkorwo value yaguo ũyũ na wakwa na value ũyũ ũngĩ ndĩhanaine koguo rĩrĩa ũrakũria rĩrĩa ũrahanda mĩtĩ rĩ nĩ wathondeka environment mũtĩ ũcio waku nĩ harĩ kĩndũ ũrĩkũheaga maybe wĩna itunda na ndũrabatara gũkorwo ũgĩtinda harĩ ndũrabatara gũkorwo wĩ hau kwanja okorwo nĩ ũrĩmi wa kũhanda nyeki rĩ nyeki ndĩrabatara gũkorwo wĩ hau mĩita nĩ ũguo ũgacoka hau na itinga wohe wendie wone mbeca ngina producer wakwa njĩra nĩ akũra na ũkĩ gũkũ ndakĩka nĩ mũgate ũkiuma naguo ndĩ na ũkĩ ngũkũreheire ũkĩ na ngarehera gĩcimũ nĩ mũrata wakwa tondũ mũgũnda gwakwa niĩ ndĩ mũrĩmi andũ aingĩ mũno manjũĩ mwena wa ũrĩmi tondũ nĩ ngĩũkaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mũno na nĩ nĩmaga mũno no nĩmaga nĩ ũndũ wa gwenda gũkũria na kuonia andũ aya angĩ wagũra mũgũnda rĩ mũgũnda waku ndũgaikare ũguo nĩmĩte ng'ombe nĩ ndĩithĩirie njũkĩ kũu nĩ tũrĩmĩte mboga na nyanya nĩguo mũndũ angĩũka gwitũ twambaga kũmũingĩria mũgũnda tũkamwĩra mĩgũnda ĩno ĩka mũgũnda wagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra ũũ wagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrauma kuo rĩu wakwa ndingĩendia tondũ wĩna value ya igũrũ na nĩ ũrauma indo ciĩna value gũkĩra kwendia kĩũria kĩa naihenya broti mwena waku thaa ici irauma atĩa broti ĩrĩa twĩnayo ya raithi mũno nĩ ya 150 rũgamĩra hau na tũkũhe taito 150 na taito haya Sam ndĩna 150 ndathiĩ ndatwarĩra Gathogo ndakĩmwĩra ke ndatigwo mũhuko wa thutha rĩ no tigiti wa kũinũka gwakwa na cia rũciũ kũroka gũthiĩ kũmatha no nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio ngorwo ngĩka ũndũ naguo ona itarĩ ndĩrakinya nĩ kũwaka gũkũ kwa hihi wĩ kũrĩa mũgũnda ũcio wĩ ha nĩ broti cia 50 by 100 girigiri nĩ ũkuona aya girigiri broti ĩyo ĩ girigiri we nĩ ndoka harĩ we nĩ tũgũteithania nĩ kĩngũkũ kana ngũrwe no ũhoro wa gwaka aca tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka tondũ ũrerwo weterere ũkũre nĩgetha ũgakinyia level ĩyo igũrũ nĩgetha twambie gwaka rentals no rĩu no ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ handũ na nĩ njirigĩte ũguo uga na kĩrĩa njirigĩte nayo ũtũhe idea nĩ tũrĩ andũ meho mekaga biacara gwitũ woka na idea makwĩra ũrĩa ũngĩka angĩkorwo mũndũ flexible no nĩ kũrĩ nake ũka wabici arĩ ũrĩa arenda ũguo tu na ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda mũkamwenda ngũkũ na ngwenda ngũkũ no kũrĩ ndangĩigua tũkamwĩra kũnginya nĩ kũrĩ thĩna wa mĩrimũ nĩ kũrĩ thĩna wa kĩhuruto ndangĩigua arenda rĩu waremwo rĩu twagĩkwĩra atĩ gĩeterere ngũkũ no ũrĩgũ no rĩu hoka rĩu ithuĩ ũtwĩre rĩu ngũrĩra tũkwĩre rĩu nĩ ngũrwe tũige ngũrwe cigana igana broti igana tũroraga area market maũndũ mau mothe rĩu advisor akwa manjĩra ũguo ndagĩkwĩra nĩ tiki tũgĩthiĩ na mbere no nĩ tũkũgũra ngũrwe nĩ citũ ndũngĩciũnwe we manager wacio rĩu okorwo tũrĩkania tũkagayana twendia kana tukaria faida igana twacinde twacokia hathara itũ rĩ faida itigare 100 rĩmwe rĩ tũgayane 50-50 kaũndũ ta kau ũguo ĩtagwo local arrangement tutigũbangana yes tira made thing tondũ ũkana rũgano rwaku na to fix ũguo rume ũndũ mwega na nĩkĩ waga na cama wa macadamia macadamia nĩ tondũ na ũmenda large scale ũmenda kũndũ kũnene ũhanda itina nyingĩ na rĩu macadamia mena guarantee maya grafted ti mothe atĩ mĩaka 3 nĩ kwambia gũprune nĩ maciaro nĩ ũkuona wa gatano rĩu kĩrĩa twĩkaga tũkũgũragĩra itina cia macadamia ici tũgatara
to nginya ikore ciothe na twi 70% ni gwikate cigo ikinyaneria twakirikana makadamia ni itu miaka 7 kana miaka 8 miaka 10 kuringana ni cigana itina twekira kuu gwaku we na no miroraga gwitiriria mayo ko ni renda ukimuraga kuri na undu yerenda no urikaga no ni uritwira no ni itu na twandikanirio uguo miaka itu yathira o twendia o ni ya maita meri mwaka o twendia tweta andu a makadamia magura wo gagithie na yo ni faida theri kiu nikio kira mathuri atena mauga ndirari akiro mutu uri mugunda riu tugayanaga 50-50 kana 70-50 depending na time uri tuhei uri muheani tuheire to no twire ndera muikare miaka 5 na tuma tuikare 9 kana twire ndera muikare miaka 4 na mutikahe ona ki riu time ni kunyiha no na ithu tuhere gwaku na ro nayo gagitigo na ki na kuri ungi nake akugarike na keni ndi na kiria ndiro tha ici to ndi uhoro waru mugakigana 50-50 thini wa thuguri cia migunda cia makadamia twanje tuiga mwena hena maundu a Kenya matarata uko hena maundu a Kenya magithie kura migunda mataramenya maria kaingi marakora ginya ni morire thini wamo kwina mo maundu mekuo tondu muno andu maratengerera uguo ngwirire ni athierirwo broti barabara-ini ni ambiriria hau na ni atuika muguri na ni agura na ndambite gucunguza mundu ucio aramwenderia no undu wa mbere mundu uria mundu agiro ni kwamba gwikari amba otwirie ona mbere wambite guthie gwika caciri amba otwirie mundu ucio mwenake nwewu tondu no wike caci na kone ya maheni na uri tunyu amba umenye ucio no urakwenderia mugunda coka umenye wabici yake ihana na geria kwaria nginya na ndora makuhaniriirie na wabici yo makwire mundu ucio no angikone mundu muru no ukwirwo na angikone ni mundu mwega ri na kuu ni kuo Jehova gutumite ri no urigura ku twiria maundu wega dio okorwo ni ikinya riake ri kacaci etha mapu ona mugunda onio kona ciothe cia mugunda na ni wega ningi wakionio mugunda ri umenye ka ni mugunda wina ngucanio ningi ndukagure cira uturire cira makinya macio ngikinyukia wega na njira njega o kahora ri na ningi ndugagithie kahora ningi ndukaye gukora ni ugurirwo ni mundu ungi na ni horerireirie ri ya uthie na makinya macio makinya maria magirire makinya maria magirire ri undu ucio ni ukwagirira na nduri hindi ukerira kugura mugunda ya sama andu magiuka wabici-ini cianyu makoragwo na meciria mariku makoragwo mena ciuri iriku na makiria niku andu aya makoragwo mahana ta marenda kura ni uria njui ni ati andu magikwa wabici ingi makorwo mena mathina kana undu uramathumbura uguo moka gwetha solution ona thikari nyeneri ndingihota gusolve solution cia andu ake ithuĩ twagĩria tũkũhota ciare maicio ingĩ tukakiuga icio nĩ cia Ngai tondũ no ũkĩrĩ mwene ciothe rĩu moka andũ aingĩ marenda ku develop andũ nĩ matigirwo plot ya worth 30 million makona mendie mathiĩ Kamuru kana kũndũ kũngĩ thĩinĩ kwa mũthuri ũcio arakiuga no rĩu ũkarigana watiga ciana icio kũrĩ andũ mena realization ni ati atiga ciana icio nacio cietere mĩaka yote ĩrĩa njetereire kuma rĩa ndagũrire ndĩ mwanake mete mĩaka ĩngĩ 40 na gũgakũra ningĩ mendie ciana ciao nacio thongĩona hau tũgũkwĩraga rĩu menda to develop joint venture ĩtagwo we urite mugunda na ni ndute mbeca ciakwa tuikare miaka igana ona tucoke tukaunanaga kiria kiriumaki keuma mugunda-ini ucio na ningi migunda ni tigagwo ina mugambo matingihota kwendia ni matingihota kwendia kana angi ona ti mugambo ni gwika succession ni uhoro muritu muno na ithu tutindinagira na icio bora tu aya one brother aku no na one civo ni uga we ku ni ko ni jimu twandikanira tondu ukiri muoyo no ukuire ungigatutunya tutigage guikia igoti-ini kuria kwagirira no akiona bururi thiko ici watho ni mwega biu nima gathogo ndenda urore kamera ino ndiro mathaa matitagia mutongoria ndenda urore mwirori wa Kameme TV kiugo giaku kia muico kiria na mana makuma girigiri ndungitigirira na ningi ona makimenya kuria mangi gukora andu aria mundu wina kanyamu ni atukore wabici tugirigiri njitagwo Gathogo Commercial Agencies wakinya girigiri town heka nyumba karaihu keho getagwo Uniroy Plaza mundu ni ingire kuu ni agutukora na nituguceria tukuoni indo iria twina cio na to girigiri twina migunda ingi kuria Laikipia twina migunda ingi kuria Nanyuki na nituguceragia na tukuonagie okorenda mugunda munene okorenda kaika kamwe okorenda ka plot ka 50 by 100 kuma murimi munini nginya murimi munene ni turamwelcome oke niguo tuhote kurutithia moka girigiri ni magukuona ni mekunyona haya na ugi ucio othe ni makwamukira ni mekwamukira haya Sampesa ndenda urore kamera iria mwirori wa Kameme TV amenye oka kuri we kiria ukugunika nakio na kiugo giaku kia muico na mangenda ukuona haria mangekuona okay ni twitagwo Sampesa Agency Limited
kambuni huruka nguma miaka 11 wira-ini no yakiambirio handu thi githie kinya hau mundu agikona ka plot na neona haha twaka tigute to ni kiugo kiria kiraria thiko ici tigute ati ni tukuona kindu twaka nawe tuikare miaka minini gucokerie gwi gwaku guothe na andu aku no gitukore kuria Westland agikoina kaundu ta kau barabara itagwo Muthithi Road hega barabara itagwo Shiromorin na ni twi ngorofa ya kana ya gatandatu nyumba itagwo Business Park Center na gitukire namba cia thimu ni cio 0726 717120 aya ndina ma ni maukoro makiota gukinyira na njira yo ona nituri rurenda ni www.sampesa.com. haya mwirori wa Kameme TV ni ndagukinyiria ndumiriri yothe ingikorwo ndinayo no ti kuga ati maundu ndeni wa Ng'undu na Ikoro ni mathiru aca ni kuga thaici ntwagura mugunda ciagwa kani ciaga ndagikwira kwira tuguthi ona ningi mugunda ucio kira kinini wina kio nginya 150 ndakuonia haria ungitwara ni njuguna Ng'andu ngihura nguhumuko hanini gicokereria ngoro ngiaria uhoro wigi agency nigukwira hau nikitwo kwa tukirikia ndukenye mitambo ndugathi haraihu.